It's even more than I thought. Yeah? Yuko ulete, Okay, tuwakinya haria, tutanakinya uria mwetire kwa juagiri haria Petro ime ya shero ri Kasarani ri makioya mundu ungi mwari ru na materu makijikia thutha toika ikoro pare tutanakinya ru mwetithio ri makioya mundu ungi mwe koguo tugeri turi andu atano ario manjira boria gwika na riu kwa ese murathi gwika atia kuna vitu sielewi riu twathi kwa ese ati nigetha mutumia wa Karangũ atige kumucambia ri mamu wa mamu we gwatata esi mamu we gwatata esi cia inya mamu tware kure Karangũ ri athuri atano athuri atano tware athuri atano ndio no mena thimũ yakwa makanyira hurire esi ndimwerererie tucemanie no na ndio no marahinya ndungirega undu gatianeria esi akaruga tukacemania gaitwa twara nginya gwake mali project mutumia wa Karangũ ri hau no esi augire buna akingira raivu akiuga ati ni ndoneka handu na mikora ati ni ndatwara mikora gwake okona muhikanaga story iyo niyo ngugaga haria ndaingirire tondu hau ni urangweteire ati ni mwathi kwa esi nioneka na mikora hau ni nderirwo na ni esi wanjirire hindi yo riu ethire akiuga ambu andu amakingira ri akiuga ati twikiaga kinona mweki kwa esi muciĩ riu augitine makigeria kugucia mutumia wa Karangũ kia inya mamwikirie ngari riu ndi mwana tware mari makiona tandu tondu kuigirwo raita guguka andu hau hihi mamture ona mukeremo kugucia triza banzoka ngari atokira inya riu tugicoka na guko Blue Spring tukina Blue Spring makiuma ngari ira tware nayo makinyigiria ngari ni ya Karangũ manyigiria ngari ni ya Karangũ tugutigwo ni na Karangũ turi ri ndio ndakaraga kundu gwitagwo Darasha Darasha ya Murera tukina Karangũ gwakwa ri mutumia wakwa ri kuo na sita yake riu Karangũ nditoirie twaragia tondu twaragia uria nguma mwena ati ndige musapotitiriza ndi musapotire ninge mwira atiriri nie no udeire 200,000 magite nigetha hote guka gugutetera kimwira nagi tondu kuiguithania ri niguita andu eri atatu haha matuike aira ati ni twaiguithaniria ndi tathurie ri aburosi aratakwa no mwene muini ndikumugweta haha arataku kwa mwariku twari nyumba kwao nyumba gwakwa twararire gwakwa no kitana muthenya uria warira kuwira andu aingĩ ngĩcoka ngĩingĩra ngĩrumana ndĩraririkana ũtukũ ũcio nĩũririkanaga mũthenya ũcio ĩndĩ rĩu twarĩ ndarĩ ngari-inĩ rĩu twakinya mũciĩ rĩ nĩguo ndetirie athuri acio athuri erĩ ekũhota kũrĩa 200,000 mabĩte no 200,000 nĩ gwĩka atĩa nĩ ekũhota tondũ gũtirĩ kĩndũ atarĩ nĩ kwanjaitwo ndacionĩtwo nĩ indi gũcionwo gũtirĩ ũndũ ndaregaga twiguithanirie athuri acio me hau rĩ Karangũ akĩamba akĩndũmĩra 20 akĩnjĩra makambuni anga nĩ mamũbundĩte wĩra mũno atĩ nĩgetha akona assurance rĩ anengere 20 akĩndũmĩra 20 Yesu kuma wa Karangũ kwĩ mĩeri 3 hĩndĩ ĩrĩa mwanumaga hĩndĩ ĩrĩa mwanjũkagĩrĩra mũno ũkaramũrikana kĩrĩ 3 ndakĩnjĩra rĩu gũtetera Triza ngĩũka mwena wa Karangũ Karangũ ikinya hĩndĩ rĩu ngĩambi kũmwĩra atĩrĩrĩ mĩeri 3 nĩ yagũthaya na rĩu tũrorete mweri wa kana gũthakĩndwo kariboti gakwa ũrĩa twarĩtie tondũ mũtumia nĩ akĩng'athĩtie gũgĩcoka Karangũ ona akĩmwĩtia ndege ciakwa rĩ ndacokagia message rĩu ĩgĩkinya hĩndĩ ngĩeria bara ya Triza Karangũ ngĩnjĩra bara yakwa na Karangũ kwambia kũmwĩtia mbia akĩnjetha tukĩarĩria tuone kũrĩha mbia ciakwa na ũngĩire tunĩkĩra mũno atuonaga twĩ hamwe twĩ nake akandwara gũkũ marathotha nĩ andwarire gũkũ kumbe arenda athio mwa mbia rĩu arĩ tũkire kwĩtanĩria biũ rĩu nĩgetha njuge kũmwĩtia mbia ciakwa akarega biũ na akarega kũne rĩ
Ndio no arapostire mutumira wake apostire video cia naikirira. Triza agiposti video cia naikirira. Tuwe de ori. Ndio mundu wa public news ndekira ni video irathie na mbere. Video ya public na wake wekira nendo ndekira. Yara video ndekira abire kuura mutumia wake. Handu aure agithirita ni mutumia. Kesia. Akimwaleria ciugo cia njuru muno. Kesia ageria kuhurira ri daranyita tondu we mundu ngithiraria nake. Karago akihurira Kesia. Aurire Kesia kumwaleria uru muno. Ni undu wa kuposti. Sio no hata vitu woka kuthirira na Karago riu thaici. Au ndio akuhurira mutumia wakwa akamwaleria uru. Haya. Agitoka akihurira kachupa ake mwira atiriri. Ati gutirondo atangita ndara kuruta video gutundo njira atangigera nyone uru. Yebi kimwira atiriri aiko utirira utangikigera nyone uru reke tugitwarane negera bia cia kwa urata wakwa na waku uthire. Wona wande agutirikete tuguko tugitamia nawe. Kwaguo icio nicio mbeca iria umwitagia Facebook. Icio nicio mbeca na Karago aranyite kinya guthitanga kwa dizia katharani ndu wa bia ciakwa. Twende arigwa atiriri areririe kesi niki. Areririe kesi niki. Neraguthitite. Nerathitangite dizia jone mauri makijia atiri Karago ni ugite guthitanga. Haya. Tugi arigwa niki atarete cio uprofit. Hiyo kete mwitie bia cia kwa ndio kwa bia cia kwa ni cira to mauri ta. Leo neshigana itigitio. Itigitio ngiri igana ibori ya 70 na tondu brother yake ni arapita ndira mwitania heri ngiri 20. Ati ya negere. Ota mudo. Kwaguo ni ngiri igana ria 70. Ni ngiri igana ria 70 to kwaguo ni ngiri igana ria 50. Ya 50. Ndio musumari. Aya. Ndio ndira mudai. Aya gwihoka ni akuigua na andu ni makiigua ni makielewa turendaka kumenya exactly ni pesa gani hizi unaitishanaga na Karago tondu tutielewa. Ndio ndio kwa kumwetia. Karago mundu akarago na kiburi muno aigwa na gwetia pesa cia mundu. Karago agikona ndio ngira akio nyame tagaria akanyari akamari hari. Ndio na manegera kama negera. Kioini arire 50 kahinda kau ni arire 50 na ngari akio nginya ngari ya kugira Trisa. Noni bia cia kwa na kona ni kirache na mariaga. Ithi ndona riu nduka rutage wira utarihitwo mwana witu. Ni mariaga. Tamaka kio yaheirwo nginya gakari. Ayo bia ni jomo noni bia dare ho. Ni akurihe mbeca ciakwa iko no arutire wira ucio. Na mudu kire yake kwa tuli strada yake. Eko na bora kana na amu FBI ndani da 2000. Ndani bia ciakwa. Sawa, yako igwa ndani nitukwanirira. Thank you so much. Have a good night. Thank you mono na etaguo. Haka baba. Okay. Wira wa ngoma. Mfaniasho kwa gisa yatajulikana juu biguni kwa Mwagasa. Na Trisa ni wa mwathani. Nuruona mifago. These are things that make me become very strong. Vitu zenye zinatumaga nikuwe very strong nikikuwa nini. Tondu andu angi ungimatiga uguo limu wawe kumataithia. No huke. Hawa watu walikuwa wamepagia tunani kabaya sana. Mimi juu yakio mimi nakumbuka. Toya hairo 50. Ahurio ni Kanyari. Mahurire muthenya mugima makare mokunyona. Kanyari akiuga githaiga ni kwenda kabisa. Na kwa bia ufanyasho huko itakuja ona sasa na huyo kijana hakulipwa. A lot of bad things nidige. I believe a lot of things he's saying. Kuligana na uria ni jikarite kaida gaka kamia kata iri ugo ya kumenyana na ndu kuja ugo. Nothing is impossible. These people are not very good. Everybody outside here are not very good. I don't tiega. Tikiria muishiragia, tikiria muonaga. Adu ni very different from what you see. Githaiga is very different from probably my private life is very different from what you see. Na that thing disappoints people a lot. Tondu tuikoraga ugishiria hasha udagika uguo. Nijuga mundu niekete undu kana ndaikete ndigira kuingira gikesi kiu ni giatene na ndigikienda. Trisa moyo, Trisa sawa, Trisa ni aramu vile oni, Trisa is just okay, that is my business. Iyo igine sina na nikiona ndauga ndigitia mbeca icio no nginya cukroke arie tumenye tondu no nginya tunywe sai. Tumenye ni mbeca iriko zilitokea na wapi, alafu uitisane, wataendelea kuitisana.
na huko, but it's fine, we really hope that itamalizia vizuri. So kura nake aturaga na makesi na waru-inu now so kura hede juicy mara arathitagitwo ni waru-inu akasikisana tena kidogo, tena anakanyaga lakini sasa amekuwa mrefu, akanyagi na majina, anakanyaga bila kuweka majina. Atura Kasarani alihaga faini